na project wa fagio cio dia tu implementate o kahora ni twirire andu itu oro ICD citu tukipa guciaka na ile Murang'a tu advocate ya one man one vote one shilling so many kids tikio turaka ICD tutiraga ICD ndo akindu kingi to for itu ni hukire no ri kana ndakurite ndege hawo ugo Mount Kenya tuhukithitio ende kwa na horo wa jama ya mogiki tukimagure twani ni ciana citu ni horo wa Joyce Ifango wikinya ugo horo wa githomo ikirehe thina na horo wa anake itu muno ukome nduthine na mako matihota gwikati guthoma ule kwagerire na wa mwisho riu ndaikeno ni mawira koguo ni twagia thina deficit no ngira thiini wa Kenya Murang'a ni ina andu ari akuru aingi kurikira anake ria nini so ni twagia ku advocate horo wa keto mitutu advocate horo wa ICD niguo andu magena kio ya ciana turu githomo tugithi na mbere KCD gitikona marihi no na nikio twenda kwa nginya guka nandika arimu ku wewe wira waku no negotiara twara mwana thukuru kiuma uguo na national government yo ere hau angi uria githomo yagiru kugito ndaigwa muthuri akiuga horo wa primary wake ni arakorwo ni horo wa ciana cia primary tire mwe timeyo na ni ngoretwo uroko wetwa ngare medio ya ciringi 300 meri na mundu ucio kinya ndare na mbeca icio tondu yereta kunengera ciana ciake cia kuria ngauga Wanjiku ni agirwo kwa understand na ageria amenye na tukaire kwa advocate undu ucio na gucia muthuri mataka ne kututeithiriria tuthomithie Wanjiku itu mawira ma county government ne mariko mawira ma national government ne mariko na wabunge mecokie thi mananagiria na ma MCA ati ucio ni manwira wakwa ni ngoruta kandi kubanga na budget ino ndikata nie for example the community project ni ndako to dahe milioni 18 ogejo uri rije kitha 18 ni gukonia hena na tharija gite hena innovation na hena fara irathi na mbere ato muthi kwina fara hara itu ya maturaini irambiririo kwenjwo na iratugutwo so the issue is that tugiago kumenya mawira ma MCA ni mariko tuhura county government for nothing na kuhurithia MCA for nothing ugiuria ru thege no eko ithie utire mundu twiciragia onao national government twiciragia tondu na wabunge meciragia MC ongereka ta ugafatara gite giake ndikana gite kia MCA ndikana gite kia mubunge ndikana gite kia president ndikana gite giothe kia governor ndikana gite giothe githuranaguo ite icio ithatu ciothe mwene hinya the power belong to the people ni Wanjiku ko te gwitigira MC ucio tia guthara o MC ucio muthikiriria no kone guguteithia no kone ngode ritho riaku no kone gutugu waku no kone kanu gaku kwariria handu hari hagirire so iyo ni ndu mbere ingida Wanjiku amenya wa keri ni kwaragia uma na kuhingia ciraniro ohoro o ngai munini tweherie ira Wanjiku wa kuma ke Wanjiku amenyere kumenya wa mwira undu ucio ndingihota ti wakwa na wa mubunge tani andu igire moka office-ini yakwa na ndikagwo marwa kamera yo twira yakwa na niguthi ku twira ingigutetheria itamarwa maya di office ya woman rep di office ya MP ne ukurumira uria gukwira ukeujire so ne no nginya tuko tukiaria ohoro wa uma na muno makeria agiko county itu ni agriculture no nginya tu safeguard that interest oko county itu ni ya production no nginya tujite production so if we are able to do that na ne tuko twitithania na tuthi na mbere oro igi mai muheshimu wa mukinyetie ko Murang'a county tutira tukigani yo mai maria maingi maria tuthagira guko Nairobi ni maumete horo igi Murang'a horo igi utambia mai kuri muingi wa Murang'a horo igi andu mangire mana mai maciate tugogagiri gaca ni horo igi uremi ni horo igi mai maundu ta maya ni mumekereire kipaumbele thini wa thirikari ya Murang'a wabere ni gucokeria ngatho ni ukiri kiworia kaubuta yo ndakweta gutikona mai na currently ni jugwa ruo kana ni jugwa ndari yo gathi na mbere tondu ministry ire igateithirie Murang'a ni ire Alice Wahome are minister wa mai nyage tuteithirie muno ukira ndekeno minister wa kiria wa migunda ni ndirikana hende yake ni ahete Murang'a borehole 35 power ni njithagie imwe na gwiciria mundu ateithikie na borehole icio no MC atatu ningi kodi wa mbere na tukienjithia borehole iyo itwareta kahariro hau ndio twejire borehole iriko na njiro ni thirikari hinde yake cingi ciothe ni ciorire tuna mutaratara wa kweta hubu ni andeithirie muno to ni twaranagiria nake na akituteithiriria ni turagia na faifu ya kuma Mareira farm Mareira yuke ginya Kahubu express ni word maone mai makonywa na riu tuna mutaratara governor ni raukite kwa witu na we na ututeithiriria oro kuma mai kuma mukira uri ungi wa muthithi uke ginya ugo witu Kahubu ko horo amai no juge governor president ekari shafu aba tucokerie gite kia mai thiini wa Murang'a keri ni tukufatara gwikirira andu a Nairobi mita na ndikanaga hedi ndari na ka interest hedi ngi
ndaugite miaka ta 30 mithiru main resources itu ya kuma Mount Kenya na yumite thini wa Murang'a nitukwenda county ya Nairobi ihota ya gucokia na ari reforestation ya miti thini wa county ciriganitie na mutitu wa Aberdare ikacokagiria mbeca Kiambu ikacokagiria Murang'a ikacokagiria Nyeri ikacokagiria Nyahururu ari othe mari icokiria a certain amount of mbeca cia kuhandaga miti wa kere tumekerie mita tumenya tiriri pa unity no matucokagiria ono kone gathumuni tondu nguka uko Nairobi ucemagia na mai maingi ni gwitika maraitika na gwitu itu ria kahumbu gutire mai it's a big complex decision tondu nginya riu taitu ya mugunda wa Rakaine ukoragwo ya ndaki Nairobi no maiti maitu so ni akwa mutaratara no ngweri undu wa mbere andu akahumbu kuria nyumite mitaratara yo ni bangite guthi na mbere ni bara na mai twambirie na kwe maturaini tuthi na bara icio ingi ciothe ciagirire na njuge tutiagirwo kurengwo mbeca. Okay. Thank you. Mwash ndira tumenye ni atia we muvangite mwaka uyu na yo kaunti ya Nairobi aroiga ati muhe mbeca ina mathire maite muradi ngie yanake. Okay. No sawe ni atia uri banga gwika? Wa mbere Maina ni tubangite maundu maria megwikwo Kiambu twirega kuhitukia budget itu na award igagitwara maundu mayo ria ndaukite hana ndakwirire wira wa MCA wa mbere uko wa ku represent andu na kuma represent ni gutwara maundu mao budget-ini undu uria nie kana MCA wothe wa Kiambu ekite na after gutwara riu wira ucio ugagitigwo nake ni governor tondu wira uyu uko wi mugayane na hau niho mheshimiwa arauga ko andu no twike civic education o mundu amenye atiriri mundu ucio wathurire ri wira wake ukinyaga wira wakwa ta MCA ukinyaga gutwara maundu koguo kuria gwitu ni tukiaritie horo wa thibitari tondu o wodi mathina mayo gwitu ringi ni thibitari kungi ni mai twina mai turekira kuria gwitu kuria Nasarethi twina thibitari turagiaka twina barabara turaka kuria Misiri twina matawa turekira twina siwa turekira kundu kuu guothe na kwina nginya TVET vocational training colleges tugukorwo tukihingura o kuu maundu mau mothe tori ndakiona time ni thire muno megukorwo magikika mwaka uyu no ni wega njuge hau gwenda kuga ha o mundu amenyeke wira uria arutaga Maina he undu ukoretwo wi muru muno na ngucoka haria bunge tondu nio mathondekaga watho taru kuria gwakwa wodi nie kuria wodi yakwa thukuru uria wi ngumo muno witagwo Loreto Limuru wi wodi yakwa thukuru uria wi ngumo muno witagwo Limuru Girls wi wodi yakwa no Maina ungithie thukuru ucio urie kana ka wodi yakwa gathoma ku wakora gutire na undu umwe utumite anake aitu na matura maitu macoke na thutha ni ati mathukuru mau tuganaga makirwo ni aciari aitu na mbeca na harambe na makanitha ito mathukuru maingi ni makanitha no menye kanitha ucio wathomagwo ni aciari a matura mariku magiaka mathukuru mau no riu ciana citu cio ithomaga na the effect ya mwana gukorwo ndarathomera thukuru njega onoko hi andu no maagiu thukuru tiwe heanaga grades ugakora thukuru mwana tonda nathie chances are ciana citu itigakorwo ciina opportunities mutureini riria oroka na kuria mbere tondu ugakora ringi mwana ungiathire university ndanathie uguo turenda kuga mundu nigetha tugika civic education mundu arute wira uria wake ona mubunge nawe MCA uririkanage the core mandate ni gutetera andu aku na gutirire tungitikira ati thutha wa miaka mingi ciana citu cia mathukuru nicio ithiaga thukuru kau turahuhiriria hau kadi no ringi mwana ni ahitukite no mathukuru maria marugamite me ngumo muno taruwe ni uramenya thukuru ucio na ndukire waku no ingikwira uthi urehe mwana uthoma ku hatire nie ni heana bursary no taru heana taru ndahete kana kamwe tu bursary karoreto na it is just adjacent na gicagi kugitagwo Karaji so ndenda kuga mundu akiruta wira uria wi wake abunge matetere ciana citu tondu haria mwisho ona ndathire thukuru njega ndathire university nikio rakora ciana nyingi citu
itire na chance ya gukorwo ciina mawira mega bururi-ini tondu matiahotire foundation yao yari poor. No ingienda kuhinga njuge Maina ni wega kuheanaga ngatho haria iri thiini wa department to mweshimwa ni agweta horo wa ECD no nyende kwa mweke ujokerie department ya education ya Kiambu itongoretio ni governor wa Matangi niyo department iria ithuĩ ta MCA turona irutite wira kuringana na uria wagirire tondu mawodi maingi tugithurwo gutiari ECD na riu ni urakora o wodi imwe ina ECD 3 imwe ciina 2 na iyo niyo foundation ira ndirariria foundation ya githomo kia mwana yuma haria ECD-ini na mathukuru maria me maitu ma national tuheo chance ciana citu ithomagire ko tutikana kiumia atiriri no migunda twamaneire na tukimakira mabara ma guthia mathukuru taru ungiuthia ni ukora ukirwo atiriri gabara kana ga guthia thukuru na ri nduthondekete no we uria ciana iria ithoma kuri hatire mwana no mwe wake wa wodi yaku tuheo chance no riu naguo watho ucio ta MCAs tutingihota kuthondeka tondu mau ni maundu ma national na magiro gukapo thiini wa national marehe watho ati thukuru ciothe cia national ni ciagirwo ku accommodate a certain percentage ya ciana iria ciumite that constituency. Thank you. Wamera tukinuka andu ari muru ni kuringata mathaa mathira ona ndeke mwe andu ari muru de mere ni ndimacokagiria ngatho andu agwa kwa wodi tondu ni maheire mweke wa kumatungatira na ndimatungatagira ndirutire ku make sure ati tundu turia tuothe twarigitie na kuria thutha miaka iyo irathirire tundu tu ni ngugeria gutigira ni twa happen nigetha tugiuka miaka iyo ingi uria goka thutha wakwa ndakana korwe na wira muingi toria ndinaguo Maina ngwire aria tuite-ini twaga kuruta wira ni aria membere maroka tukarituhiria wira na ndikwenda ukarituhiria mundu wira nikio njugite ngerie kuruta wira uria wagirire. Asante sana. Second ikomi. Okay, thank you. Kauma njokerie andu aikari Kahumbu ngatho ndu akunjehokera marutire wira ni ndiakite ECD makiria 19 20 hena 5 10 jakite the new models njeru agari innovate ringi wagatatu ngacokeria governor yitu na members of the county assembly ko tukinyitare guthondeka policy iria ciagire gutwa tugiteithia twaritu governor okite witu na ni aiguire mariro maitu marajiraga andu tuko tugiaka thoko ya Gakuyu na ya Kahariro tuko tukiambiria gwaka bana iria ndambiririo muthi cia itu ya matũra-inĩ gathima-inĩ no kuga matuhe kahinda tumarutire wira na tutikamaconora wira tukuruta kuringana na twamerire we muthikiri wa Kahumbu uri wothe wiguire ngiari na kanwa kwa campaign no ngahingia ndu wendi wa Ngai matura mara tuko tunamo tuiria na mbere na tuige thayo. Thank you. Naga muno kile nacokia ngatho mahire bacio twagia namo ni wega tumana Chefman kuma kule bana wa Kahumbu tuma na mheshimiwa Kawabui kuma kuria Limuru East na hau niho tugukorwo tugitiria nigetha tunegere DJ Buffy K mwaro mena nonsense makoro magitu tereva thiine wa ikereka riri ria kwivarita na no wega nguririkani nonsense yoka ni agukunegereria besha niwe ndatiga na box iria ni maita meri na ni kuhithukira *317 hash ikira gatagati ka ciringi 70 nginya 1000 nigetha wihotanire kinya 500 ni *317 hash ciringi 70 nginya 1000 gatagati kau na ucagure box iria ukuona ta ingikorwo ina kindu kiega kimata na nigetha wihotanire ngiri nginya 500 ndenda tuthie mwena wa DJ na nonsense twivarita tukire hamwe mugina weekend njega na Kenya ne amuikarie na mumenyerere.